mitambo-ini na giki nikio gikorwo gikeno giakwa ni kumenya ati ndikiri nyiki ndikoragwo ndikiri nyiki hindi iria twi nawe ni njugaga nginya ndi mundu ungitinguria kaundu ni kumenya ati no ngiehererwo njira ya mundu mweri ndigithiagirwo gutuka ndokana nigetha tugarurire kidogo umuthi twabe tuthondeka micii na tukiri na Pastor Mwangi na niwe tugukorwo tukiaraniria nake miaraho kana rucini rwa umuthi ndiratwika miaraho no rucini na nitugukorwo tukimenya niki giki agituhaririria mukuma kanitha wa KG na ukorwo agitutariria makiria haria kiumite na nigetha tukorwo tugikiurania uhoro iye micii naguo ri tuguikarania atia tondu twerirwo ningi atianga okay no reke nyambe ndige gugitema ambe atugeithie tumenye hari moro hana. Karibu sana mchungaji. Thank you. Na ngonegereria moro nigetha ukigeithie mwirori tukimenye hari uma hana atia. Yeah, kuti na mwirori witu wa Kameme TV. Camera 1. Ndamugeithia thini wa ritwa ria Jesu haria hothe muri. Kenya yothe na nja wa bururi. Maritwa makwa njitagwo Pastor Joseph Mwangi, hunjagia na kanitha witagwo Kenya Assemblies of God kuria Ciiko Kasarani. Kuniko tutugatagira mwathani na ni turi fellowship itagwo ACK Road kuna kuo nitukorwo tukiruta maira ma mwathani. Gwitu ni kuga kwina thayu mwathani ni ariukire oro wega na Ngai hamwe na ithui na rutwe guku nigetha twari uhoro wa micii tondu micii kiri na thina tugerie guthondeka haria Ngai agutuhotithia. Kwa hivyo karibu sana we muthikiriria witu haria hothe uri ira murata na kire murata ati twi riera-ini twi uhoro wa micii. Thank you. Thank you muno makiria. Na matuko maninagwo ni gukia. Pastor Mwangi handu da gukoraga tene muno miaka mingi muno miaka mingi makiria ma miaka 10 ni on more than 10 hare gikomba kundu gwetagwo GGF gikomba God Fellowship twabitie fellowship ku na ni njira mucaini nje kuhura ndarama muno ndarama hura ugathiuruka na karingaringa ukoretwo te mutungatiri tukoretwo turiega muno mathani akoretwo hamwe na ithui turahunjia injiri wega na tugagikena muno ni tondu wa mathani gutukinyia hau atukinyitie twina thayu na Ngai mwega. Thank you muno makiria tondu ukareke ngeithiria sami cio thire tokona cio kure igeithike riu ri umuthi na ni wega ni tondu wina topic njega muno makiria na ni topic ya mucii kiugo kia Ngai mututhomagira mukoiga umwe ni agatiga nyina uri ungi atige ithe mathie matuike kindu kimwe. Riu ri eri ni ega gukira umwe hau niho turi na turariria micii umuthi na andu aria turariria ni aciari me mucii no menya tukeragiria aciari na ciana ciao cie mucii hindi ri guka kuga eri ni ega kuri umwe ri na niguo micii mingi togire mutungatirire andu mararigwo ni giki mwaturehera. Riu muthikiriria witu muthenya umwe twenda kwaria horo wa eri ni ega kuri umwe na faida ya eri ni ega kuri umwe niguo tukuona no mbere tukwamba kurora thini wa Genesis na ni maya eri ni muthuri na mutumia muthuri na mutumia ni aya eri ni ega kuri umwe na ni tugucoka thutha Genesis 2:24 yugaga ati muthuri ni agatiga nyina na ithe na nigetha mathie manyitithanie matuike kindu kimwe na mutumia na nigwenda kuga ati kihiko kana uhoro wa family wambiririe mbere ya kanitha. Kanitha irokire thutha. Kihiko na family nikio kiambiririe tene na nikio mathani auga atiri mundurume ni agatiga nyina na ithe athi manyitane na mutumia matuike kindu kimwe mucii wambiririe hau uguo uguo ru ni magautuika umwe matuika igana hau niho Ngai ambiririe uhoro wa family na kihiko. Kanitha yukite thutha na ninjiraga andu wega muno ati family ni ya bata gukira kanitha na ngigo ni ndi pastor ndi na kanitha urageria kumini kana ukiuga ati family uga ni ya bata urira kuga ati family ni ya bata ukira kanitha na ithu umenye nginya andu ingi tariu ri ni uga nginya history atumia marugagira muhunjia matumbe muthuri akaria githeri koguo tukumagia muno maybe sometimes kanitha gukira family citu tathathaura hau family ni kindu kiria kia bata muno tondu mundu no aikare ari muhonoku na athi matuini ari o mucii wanyita ari ateguthikinya kanitha angeikara wega na family yake no akinye matuini no muthuri na mutumia magituika ni makwambia guthumburana ni raithi muno mundu uthie kwa ngoma uguo mundu athiite kanitha mundu ambia athondeke mucii wagire acoke athie kanitha tondu hari kaundu yugaga atiriri a good family is equal to a good church. Mucii mwega guthondeka kanitha njega mucii wina thina kanitha ni njuru itire na thayu tondu kuguo the na andu othe marakarite ni mararuirio tuku wakona mathina maingi uguo mucii korwo no wambe uthondekwo wagire hari okuinuka hwaini hako hehega kiu ni kindu kia bata muno tau Mr. Maina riu wi guku
meciria maku mangĩkwĩra harĩa wainũka ti hega ũgũtinda wĩ mũru mũno no ũngĩmenya harĩa wainũka nĩho hega nĩ ũkũigua wĩ mũkenu ũguo mwathani ambire gwaka mũciĩ Adamu na Hawa agĩcoka agĩgira mũthuri nĩ agatiga ithe na nyina athi makanyitana na mũndũ na mũtumia nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩu kuma hau ũguo mwathani nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko na nĩwe mwambĩrĩria wa vocio kanitha ĩracokire gũka thutha ũguo mũciĩ nĩ gwagwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno kanitha ĩrokire na Kristo no mũciĩ wambĩrĩirio nĩ mwathani na nĩwe ordainire kanitha mũciĩ akiuga mũciĩ ukorwo wikuo nigetha kanitha nayo onekane no menye muciĩ niguo wa mbere ri nigetha andu mathi kanitha ri maku maria muthuri na mutumia manyitana magĩa ciana riu kanitha ũke na andu ũguo muciĩ ũngĩaga kanitha onaguo utakiri ya no akiona haha ngano ũgũtũtĩtĩrithia makĩria nĩ tondũ you know mutungati na ni njiraga andu ndi wa kanitha biũ na nĩ wega tondũ wĩ haha nĩ mũira tondũ tũkoretwo twĩna wega thabarĩ ona itarĩ ndamenya kana nĩgatuĩka mũmemerekia tondũ ndio ndigũcera ndamenyete gatuĩka mũndũ wa kawaida ndarĩ mũndũ wa kawaida koguo ni ndingĩhũra kanitha inene we kanitha ndikahũrwo ndingĩhũra kanitha tondũ ndingĩhũra no nĩ ũkoraga nĩ tũrekĩrĩra kanitha mũno gũkĩra ũrĩa twĩkĩrĩire mĩciĩ itũ na nĩ ũkoraga nginya mũndũ nĩ agũtua mĩkwa mũciĩ nĩ tondũ hena kaũndũ pastor araugire na koguo rĩ mũthuri ndarĩ na bata mũtumia na to mũtumia no age bata tani njuge mũtumia ndarĩ na bata nĩ tondũ he kaũndũ pastor araugire no nginya ndĩgeke andũ nĩ mekaga ũguo mũndũ gĩtũma-inĩ magekĩrĩra kanitha mũno gũkĩra mũciĩ mũthuri no akwĩre ndũgathi handũ no thiĩ wĩ mũtumia no pastor no uge gũtige kuona no thikĩrĩrie rĩu andũ makoya pastor makamwĩkĩra ikenya-inĩ rĩa Ngai na rĩa mũthuri no ũmenye nĩ kũrĩ mũthuri angĩkwĩra ndũgathi kanitha ũthiĩ kanitha we wathi kanitha kibiako ndũrĩ na Ngai tondũ mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũtumia wago nĩ gũthikĩrĩria mũthuri ũguo akwĩra ũcoke ũthi kanitha kũrĩ andũ Mr. Maina makoragwo marĩega mũno kanitha-inĩ ona magĩthagia mũtungatĩri mainamĩrĩire ona kũrehera mũtungatĩri maĩ mareha maĩ ona no uge mainamĩrĩire no mũthuri aikanagĩrĩria ũguo ũcio ti mũciĩ mwega no guo ti kuhonoka ti gwĩ pretend kanitha-inĩ nĩ kwambĩrĩria mũciĩ wambĩrĩra ũrĩ mũthuri waku mũthuri nake arore mũtumia niĩ nyambe ndore mũtumia wakwa na tuikarani wega nake andore tũcoe tũthi kanitha rĩu ũrĩa tũngĩinamĩrĩra mũhunjia kana twĩke maũndũ kanitha-inĩ ũndũ ũcio wĩna kĩrathimo no rĩu andũ mekaga vice versa magakorwo marĩega kanitha-inĩ ona ndugia no marumane no mũndũ nyũmba nĩ mbara arũa nĩ mũhũrani wa mbara gũtirĩ irubia toĩ ũguo kĩrĩa twenda gũthondeka hanĩga tũthondeke kanitha-rĩ first twambe tũthondeke mũciĩ wagĩre kumwo mũciĩ na thayũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kuga erĩ nĩ ega kũrĩ ũmwe ũrenda kuga atĩ rĩu nĩngĩenda tũthome ibuku rĩu Ecclesiastes koherethu ndũgakĩgwete ningĩ ndũkaritũhia mũno koherethu na niĩ thiaga kahora nĩ rĩkorwo rĩ ritũ mũno nĩ rĩega mũno rĩrauga erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe koherethu nĩwe mũhunjia koherethu nĩwe mũhunjia na no Ecclesiastes ũguo waguo gwekire kũu ũgathigithania na rĩgakiuma wega inya ndariona handũ ũkũrĩona kahora nĩgetha tũhote kũmenya andũ aya erĩ nĩ ega kũrĩ ũmwe kwĩna baida wĩho mũno kwĩna baida na nĩguo kĩratũmone Maina ona ũkĩhumbũragia Biblia rĩ ũkona andũ maranyitana magaikara thikũ irĩ makarekania tondũ kũrĩ mũndũ ũtararehe baida thĩinĩ wa kĩhiko inya mũhari wa kenda tondũ nĩ wagĩrĩirwo wona mwahikani na mũndũ inyuĩ rĩ mũrehe baida thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ndamĩona mũhunjia inya mũhari wa kenda thome thoma ndĩkũrĩa kwĩ mũhunjia inya mũraini wa kenda no nayo yandĩkĩtwo nginya na gĩthũngũ no gũthoma na gĩkũyũ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe amu mũcara wa wĩra wao nĩ mwega bas kinyia hau andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe gĩkũyũ kĩega nĩ kuga nĩ ũndũ wa umithio wao nĩ mwega gũkĩra wa mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mena mũtumia manjia gũikarania rĩ nĩ kwagĩrĩire ndũgoke tu o rĩtwa mũtumia nawe ndũgoke o mũthuri mũke mwĩna kĩndũ mwarehe mwaigĩra metha-inĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo twambĩrĩria gwaka harĩa andũ mekaga ũguo airĩtu mageka ũguo Maina akahika na nguo tu na bagi ndarĩ kĩndũ arehe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mwanake wakwa arĩ ya ciringi 100 akanjia kũrĩa ciringi 200 no ndarĩ kĩndũ arehe Biblia uga erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe tondũ marĩ na good return mena kĩndũ maracokana ũguo mũtumia ũkũrĩa umarĩ mũirĩtu ũkũrĩa umarĩ kũrĩa arutaga wĩra ndagatige na nĩ njĩra irĩ mũtiga gũtiga wĩra tondũ wahika ũthi na mbere na kũrehe kĩrĩa ũrareha no kĩrĩa mũrehe metha-inĩ nĩgetha good return yo nĩgetha ũkĩrĩa kĩndũ kĩega kĩonekane no ndũngĩũkorwo ũguo na nguo atĩ nĩ woka kũhika na nĩ ndutaga wĩra rĩu woka kũrĩa mbeca ndĩ nacio no ndũroka kũndeithia nĩyo mistake ĩmwe ĩreko nĩ airĩtu kũhika agatiga wĩra akĩrũtiga wĩra athiĩ nĩ ahika rĩu akahana tarĩ nĩ ta kĩndũ gĩa kũhika tu no gĩtirĩ na baida na nĩkĩo Biblia yuga atĩ erĩ nĩ ega kũrĩ ũmwe tondũ nĩ marĩ na baida
kanini mukarehe methaini riu mwarehe methaini mukuhota guthii na mbere iyo ni point number 1 ya eri ni gukira umwe tutaruma we point number 1 mutungatirire na ndiwe tuguthathaura ndeto no guteithia atiari koe kaina muthuri niwe provider niwe wagirirwo kumenya gukurio ki gukwihumbo ki gugukomwo ku koguo haha ri tokuru nikio ona mutumia akiumba kana muiretu agiuka ri tondu wambia gugohororie muiretu agiuka nigetha manyite na muthuri matuga kindu kimwe ko muiretu agiuka roko yatiriri muthuri niwe kiongo niwe provider koguo ndiretanga niki bas riu naguo andu mo nigutoka matako ni Biblia uru thiini wa Genesis 2:18 wa 18 irauga na nitugukumbira muteithia uguo mutumia uyu okaguteithia uguo ndangiuka uguo okiro uguo okaguteithia ta riu ndungithira guteithia kuya metha ino no gwitika tu muteithia no ndirakuoithia uguo mutumia uyu wokari oka muteithanie uguo korwo urathukuma ciringi igana na akiongere 50 mwambirie guteithia tondu oka atuike muteithia na ndukariganirwo muthuri niwe kiongo na niwe controller, he is the headquarter, niwe headquarter uguo mutumia ona ngithia thukuma ciringi 50 na muthuri thukuma igana cia guka kwi headquarter kiongo cigirwo metha-ini nigetha imenye igwika no riu thiaga controller atiriri mutumia athukuma 50 ni yake no muthuri athukuma igana ni ciao riu nona hakagia na hatiagirire hau hagiriirwo mutumia thukuma 50 na muthuri thukuma igana maigire metha-ini ciao eri no riu ndi kugita kaundu kangi gokaga na nikaragwo ni andu muno atiriri bia cia mutumia ni ciake na cia muthuri ni cianyu muthuri wa ithi na mbe na kuhinyiririka tondu ndari kindu okire guteithio we wokire okumuteithia guciara na gukoma no no agukio muteithia kinya muturire hamuthi tondu ni wamukoriria agika undu ri ukio muteithia muhote guthi na mbere no riu mutumia okaga agokaga ikarathi ati we wirake ni kuria na kunywa ukona mundu ucio tondu ni idol kinya padi aretia muthuri kinya cumbi aretia muthuri ukana kaundu na njuka na tunyitane nigetha tutuike eri ni gukira ki tondu mena ritani njega thini wa muturire wao uriga ni possible mutugatirie mutumia okorwo arihagwo 10,000 akarehe ciothe metha-ini you know na muthuri akarehe ciake cigaturanirwo haha aiko Biblia yauga eri ni ega kuri umwe ri na muthuri ni agatuika nyine agatiga nyine oke manyite matuike kindu kimwe ni everything ni kindu kimwe faida ni kindu kimwe hindi ya athara ni kindu kimwe uyu warwara mwarwara inyueri uyu wakena mwakena inyueri uguo wakora thukuma 10,000 no thukuma 100 rire hei metha-ini mucicie na muci ucio ni uthiaga wega muno no mundu aikona bia ciake kuri maundu mari muri hagira thina mahuthu muthia agathi gukomba 10,000 handu no mutumie na 100 ucio muthuri athi kwikira maciairo koini no nyumba gwake kwina bia uguo no koni murehe muiguthane munyitane mutwane no huru cio ndakwambiririo o mutana hikania you start that foundation ati indo citu ni citu tugaturanira hamwe we ukena githomo giaku na ni ndigiri yakwa tuciturane we ukena bia na wira tuturanire twambie no ndugithi thabari mwakinya miaka 10 wanjie huo kune gwacenjia utingicenjia tondu nake ni mundu nake nyakuacia ni wecenjia no mwambiririe o tene premarital counseling yambiririe tene ati indo citu ni citu na nikio Biblia yuga ati ni marehaga faida nene muno andu eri mangiumagara uguo ta mutumia akwe na kawira arutaga na ni kawira arutaga twacemani hwaini wageko hari kaundu kangi andu meka mundu gwitwo maina ukaigira mutumia wira no ndu muhe responsibility wamuigira nduka wamuigira supermarket no ndu wamwire kage thini wa family wamwira iyo ni yakuite ithagia umithio ucio ndu namwira ni ati urikaga good riu ukona mutumia araruta wira no mbeca ciake ni cia njuiri cia guthi gucera cia thimaru ukaigue Mombatha murimu gutwara atumia tondu mbeca ciake ndu amwire igwika ati ungigira mutumia wira muthikiriria urathikiriria mwire we urikaga ona ha pastor ri ni ukunjitikiria ndicio nyingi uri ana nicio njega ni guteithia muthikiriria tondu no nginya tukiurania ati na ni njuragia ti undu wa kihumo wa haria mukuranya ni undu wa andu amathikiriria ni tondu wa mwiruriri riu tukaga mundu wambe utige na kihumo uyu ikarita haha utware kihumo haria mukuru anyaga thanga gaturi umutwe riu hau anu urakuria ciuria haha wambia kwa mutumia responsibilities ta muthurire authority yaku nayo ihana atia na ndukona tawa yaura wira waku wa wigirira mutumia bas kuri maundu maria magu no gwikwo ni muthuri major things taru horo wa guthomithia ciana aria mari ha nyumba horo wa kuriha nyumba na ringi horo tawa irio no mwire mutumia yaku ati mbeca ciaku ona wathukuma turicigaga ha ni tukamajina ciako twiki undu kana mutumia yaku ringi aruta wira thoko na we rutaga wira wa garage wire mutumia tondu ruta wira thoko we ni responsibility yaku ni ya irio uguo ni agure mutu ni oke naguo ni oke na cukari ni oke na ki agakorwo mbeca ciake nduna uciikira bracket wa cihingura muno na nikio tumoni atumia magathi makeyaka
agaka kwao na ti uru gwaka kwao agaka arata tondu mbeca ciake itiri handu ciri na control ni wega waigira muthuri wi mutumia wira ukamwira wira waku uyu ni ngwenda undeithagio na ona kabone oe kana kara getha gacari kwa karihagire kindu nigetha nawe muhote guteithania no wira uria uigagwo ati ndakuigira wira ati riu ndakuigira ni ukaigwa thuri makwe ndaigire mutumia wira ni ndimwitagia kindu ndia kumenya uria areka problem actually athuri ingi maugaga ona rimwe magaturutangia muno tondu riu ri ugakiona tohetagia ni gukira mutumia kaundu no ndo ni kwira mutumia ati ndaigire mutumia kumenya ciake uria ciekaga mutumia ucio ni guthuka ona kewe mwenye ndegwiteithia tondu endie ngiri ndiratwarwo handu endie ngiri 10 ndiratwarwo handu ni aguru ukona kaundu ekaga ati ni hwaini ni nduga magana Amerika na mana ona no mukorwo na ringi mwina runi umire runi ndo ya ngiri igana rimwe nini nguriha 70 nayo ri 30 uguo wira ini waku ni uri ya ciringi igana kana magana meri mucio mundu tukari uguo akorwo wira ucio wake ti open muno no riu ucio niguo thina thukitia na kio atumia marathi makambiria gwa kathuri tondu ageire mbia itari kundu iratwarwo ni acerire muno ani atwari atumia maundu mothe tondu mbia cigeitira kundu wamuigira wira muhe responsibility na responsibility kitu kia bata muno maina kiaga andu makaga uthi na mbere nikio eri ni ega kuri umwe to mena good return ai kondu rikindu rareheri na thinywa ndu ndeithia mutugateri tugicoka hau na ngwiciana noko ndiuka maundu mani mugicemanagia na mo ndu nini ngicemanagia na andu aingi orona ogukwa ndu-ini ni ukoraga ringi wathiathio kaigwa ringi ta mutumia akiri kawira gake arutaga muthuri kawira gake arakiruta na ugacigirwo metha-ini na uga muthuri handu ndiuka niguo ugire muthuri tondu ni mutwe ni director no ringi ni ukoraga atumia marekirira nganja capacity ya athuri ao kaiguga muthuri wako ni ari gathina ka mihuthirira mbeca ona angi makoga muthuri wako thitakwe mukuo kufio okay riu riria andu mahikania mundu gwitwo maina ri andu mahikanagia tondu o mundu ndari giki no ngini ari giki moka mugateithania ta riu for example riu ni ri no ngoro ndi horo wa macukuru na guthomithia ciana ni ndire maundu mo kumenya mwana guthii secondary ku primary kwa guthoma kothi ku no ngoro ndiri mutumia akorwo ni ayu horo ucio uguo ona okorwo ni ayu horo ucio no nginya akorwo ni ahe kamweke jarie na tubange nake twi bedroom riu ni atukire ucio metha-ini he ciana ri ni kuga tweka mau guthoma secondary na guthoma kothi na no riu ni mutumia uheire kaidia ndoka ndakare metha-ini nigetha mutumia muthuri atuike ni anyihio no riu atumia makinya handu kona ni mararia muno na ni mareka maundu retha ciana ikona tari okay superior but you have to discuss aside then mukire horo cio metha-ini mwana ndakae kumenya ati ithe nyina ni uraugire thome fulani na mami no bangaga mbia uguo mukabanga na hingo ciothe wahikania ukamenya muthuri ni kiongo na kuri maundu muthuri aregaga matari reason na matiri ni ati no ni kurega arega akarega uguo ndahena gitumi na makona ta marairwo ro nao ni tondu wa gitumi kiu gia kurega na ndurauga niki no riu ni guikaria giti wega aikaria giti wega ni arega maundu mamwe ahota kurega mweri umwe acoki arimetikira tondu niwe kiongo na niguo Biblia yaugire mutumia nake etikire ati ni ari na kiongo nigetha muhote gumuturire wembere na uhote guhotha na nigetha family ciagire tathoma point wengi ukwenda thomeha oyo koherethi oyo na behera point inya hau tuma koherethi inya mweri wa kenda na twathoma hau kenda tuga andu eri ni aga gukira umwe amu mucara wa wira wao ni mwega hau na ugire umithio tondu Biblia ni nyandike tofauti tondu umwe wao agigwa ucio ngi ni amugoyaga no mundu okay no mundu agikorwo ari wiki agigwa ndari mundu ungi mu andu aya mari eri ni ega kuri umwe to Biblia yuga umwe agigwa uyu ungi ni wega uyu ungi riu thina uria wiho ni atiriri ithui ni twarekanirie muno ta couples muthuri agwa wiki mutumia agwa wiki Mr. Maina wagura ngari wihingice ringi ithuke ni yaku no yagira ni ya mami ni ya kana mathina macio ararehire family ona ukirwo ni yaku ona mutumia mwathi nake handu ngari ithukire bara ndangiuma gutindika makari ma wagurire ndakwirite no ngari uri yathi cerebu yathi handu mbere ya ndugu mohinguro mirango moima akauga ngari itu ni wega kwika atiriri kurora atiriri ndagwa tugwe nawe na riria ndokira tukire nawe for example athuri mathia magatuika ni matuika cerebu ona hindio matuika cerebu ri mokire na mutumia onake mamukue matuike cerebu na no ti uthiage magongona na andu angi cerebu na nikukira ukirite nawe riria ukagwa ri ni wabatara mundu ucio mugwe na kirikio Biblia yuga ati andu aya mundu mwangigwa ni wagwo ni undu no mundu umwe ndangigwa oyo wiki so riu thiini wa family ri kuri ona maruni maina
muthuri ni oire roni na ni mwakire nyumba na ndaugire ona ningi ni augire no ni rwakwama tondu mundu ni mundu mutumia ni atige kurekeria muthuri ucio atiru athinekane ithe wa Kamau ni twekire uguo na ni twehingicire ni kamucara gakwa ni gweria gutinda tindika tuene tondu agwa ni ari mundu wa kumuo riu family ithukite tondu mundu umwe agwaga he wiki na project ciaku riu ni wega mundu umwaga uyu agwa akoyo ni yungi na nigetha muturi uthi na mbere no tutige kurekeria mundu tondu ni agwa na ni ithu athuri tukona indo citao igo ugathi ukwa ki project ya bilioni 1 gigathi gigakwama mutumia agakurekia na ciana ugathie kaburi no kono moke makwire ndadi ni turamenyire muthene turamenye ni wekete ugo na ni uragetie ukinyira arumira ngiro ni kuraita tugwika ati tutigukua kamucara gakwa ona ciana ringi no cieithe tuguteithia ni tukurihithia runi ruru ni turirugama ringi tondu biblia uga umwangigwa ni yagwo ni uyuki riu tutianaga mundu atigagwo wiki no gatigwo riu wiki nyumba wi wiki ma stress maku na mathimo na maroni cairo koyoka ni akuire ena ku athi na ku kabuatwo ndeka mucoko na muthuri ni aku nyitira hanini ni tukoro tugicokereria na nigetha nae mwiroreri ukorwo kianiria na ithwe iguru rigie ndeto ino turathie na mbere na gukianira na mutungatiri na Pastor Mwangi na ni iguru ria ati eri ni ega gukira umwe ni hari ngi ukoretwo ukiona magesha na no wende mutungatiri akorwo akiaririria kana akihutia twaririe kutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa exact Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo oho tukiine kirikire kariri ni gukorwo gikunengereria besha ndagika ta 25 ciukite njira ari hutho muno makiria ni kuhitukira star 283 hash star 283 hash gatagati ga ciringi 17 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe hari icio ithathatu na nigetha ngoro gikunengereria besha no guguna nginya ngiri 500 ni star 283 hash gatagati ga 17 na ngiri imwe box ni ithathatu cagura imwe na nigetha ngoro ndina kanya ga kunengereria bia ndugicokereria kana ikigera thaa cigana thaa ithatu cia rucini tani na mbere na kwaria Pastor Mwangi iguru rigie ni ega gukira umwe na twaraniria uhoro wigie turariria uhoro wigie uria andu magirwo gukorwo magiteithania thiini wa kihiko au turi kihiko-ini thiini twi thiini wa mucii na pastor ni augire we ati kiambiriria ati mucii wokire mbere ya kanitha good ko wambe orore muthuri ucio wambe orore mutumia ucio ti we no yo guraga thuti mutumia thia na irinda rimwe kanitha tondu eno atuikire pastor eno meguthiaga uguo mutungatiri no nigetha ni ni thiaga muno okay nigetha ke njoke na mucii riu ri umwangigwa ni ekoyo ni ucio na to muthuri urekagiririo pastor ona mutumia ni taru ni ukora mutumia nao ni moyaga ikundi muno ni mari ikundi muno atumia na ni moyaga nginya na ngoku na ng'ombe na nginya gakurwe kari muci ucio wi muthuri ukonaga indo ire ku thabu hau ni mundu wi hau na nduramenya no mutumia ndarakwira na runi ruthia rukaremerera hau naho thino ukagira riri Maina Kihumo na mundu atuthikiririe undu wothe urenda gwika wa mucii wa family in fufu ya partner nigetha in case kungikarehe thina ndagakweherera atumia marathi makoe maruni no muthia bia turacangia atumia muno no ni tugicoka mwena wa thuri akoya runi akoya gikundi ngiriga na rimwe agecia surprise muthuri wake handu akuiga wira akagura ite cia nyumba no ndari source kuria karuta niwe umuheage bia akagaya riria gugathuka ri muthuri akakona andu moka gwake magire ite no menya muthuri ni urete gwiciria pastor nikyo mutumia areciria agure ite no gwe turenda gukinya hau niwe ona ite cioka kugirwo kana niku akugirwo bia muthuri akagwa wendo no ko mutumia ni erire muthuri ati ni renda gwika undu nona muthuri ndangieherera athuri mathuraga gukorwo na surprise ati ani aihi magira ng'ombe niki toni ndo iro ningire muri kuria mumanagirwo ro hau no ko ni wamuhete gaituko bere tugure giki na giki ta mutumia akwa ira muthenya wa ira njiri atiriri wiro ria ndutaga my husband ni ndenda kugura nduthi ira ngiuka kugura ndiona ni he point njega muno na ndamura thina mbe na kugura nduthi uguo ingiigua nduthi ni tahitwo ri kana nduthi ni tigitie ngirigana ri no hote kuingirira no iko no nduthi nyora ngaigwe ni ya mamaris iyo ni ya mutumia pastor ri yoke ndigwe ni ya ta no ni ngweherera no riu uguo anjirie ira njati ndenda kugura nduthi ni ira ndutaga ri huthe na hote guthi na mbere riu ni guko dipati undu ucio kire gituma mundu mweherere ni guko ndaifufirwo ndaifufirwo we muthuri wathio iugi kama undu kikira riria maumana niguo roka kurehe mucii no nginya urekererio uguo undu wa mbere ni ati project yothe murenda gwa ni yagwa kana yakuya roni kwanza major project either ni kugura nyumba either ni kugura ngari either ni gwaka undu ucio major kuri to maundu maina uthi weka ukagura gitibi ukarehe nyumba surprise no undu wothe major don't surprise your family tondu no iga surprise wago ni magakweherera uguo andu eri ni ega ni both sides kana mwena umwe uhoro yugo surprise ni miena yothe tondu muthuri no esiria surprise mutumia na guria gwathuka gatigwo wiki uguo wega ni kumwira onako ndurenda gucenjia ndwe athuri turi ni ndakwa turi kindu itagwo igo ni tugaga ni ndenda kugura ngari no ndukorio kiuria kingi no ni agia na information ndenda kugura ngari uguo ngigua resort ngira kumenya ni ndenda kugura
kũganga nigetha angĩgwa nĩ mũkũhota kuoyana no mũndũ areka gĩtondũ ndaugi na nĩkĩo gĩtũmĩte gĩthũke mĩciĩ andũ makandĩra pastor mũthuri wakwa thiĩ ũkua makari hau rĩu nĩ atahirwo tũteithie tũhoere rĩu ũkona mũtumia nauga niĩ ndehereire ũhoro ũcio ndiendaga kũmenya tondu da mũibũbire mũndũ ũcio ihinda rĩa mbere koguo maũndũ mangĩ twanakinya gwĩtia mahoya kwĩ pastor rĩ good nĩ haitũ ithuĩ enyewe mwambe mwarie twarie na mwĩtĩkanĩrie rĩu mũcoke mũrehe mahoya no mũtingĩrehe mahoya mbere ya gwĩtĩkanĩria tondũ mũndũ nĩ athiaga na campus ũkora moka metha maenda gũkwĩra ũndũ mũtumia akauga pastor ithuĩ twenda kũgũra nyũmba ũthiĩ akauria hau na nĩ mokire harĩ we pastor tondũ ndanamwĩra nĩ surprise nĩ mwarie mũiguane na reke ngwĩre mũndũ gĩtũ kĩhumo oko kũrĩ mahoya Ngai acokagia nĩ mahoya ma family I tell you andũ arĩa mathiĩte kũndũ kwa nĩ kwaria makauga mwaka ũyũ tũkũgũra ngari wona mwekĩra maũndũ mau mahoya-inĩ na ciana cianyu okorwo nĩ taũndĩ na ciana irĩkĩtie university mawĩra mũgaciria tũrenda gwĩka ona magũsupportaga wega mũno na magakorwo me thĩinĩ wa ũhoro ũcio no gwĩkaga maũndũ wĩ wiki rĩrĩa ũkagwa wiki na nĩkĩo ũgĩthi Murang'a na Nyeri ũkora tũburi twa athuri tũingĩ mũno tondu mekire kiundu marĩ oiki kiagwa magitiganirio mutumia na ciana magacoka mwena umwe nona thoguo ndimwira ndageke nona thoguo hata mimi dadini kwa nimeona nimeambia dadia sivanya akakata wewe ugakwira hau ugatahwo wiki no ko ni wamerire you just move together kwaguo mukagwa guokira mugokira koguo ona okay tuthi na mbere ndigakigije ndeto okay nie no ni ciuria andu ni ngwire nacio ni njega ni ciuteithie ona ningi andu eri makoma hamwe ni maiguithanagia urugari no mundu angikoma ari wiki ri angeiguithia urugari atia bas kinyia hau riu ri uhoro ucio ungiario na uhoro wa 5 common sense ni uhoro wa toro na Biblia ni yendaga mundu ahuthire maundu maya 5 common sense na spiritual ungihuthira spiritual muno kuri kundu guteraini ungihuthira common sense muno kuri kundu gutwa riu ungicoka muno ucio ni uhoro wa mamu andu mangikoma mari atukoma nawe ha ona mutumia makono muthuri mekugia no urugari no mundu ekoma idagi urugari urario ha eri ni ega kuri umweri ni urugari wa muturire andu eri mari hamwe mangitwana wega maina ni gukoragwo no urugari ndenda kwaria ni urugari wa nyumba maina taru we ni ukuma haha na ni ukuinuka gwaku ugutari na uiguithanio na urumwe gwina heho nyumba na wana igwa mundu akiwe ni gwakwa kwina heho nyi guturaga heho tondu kwina heho ya kaundu no muikorwo ni muratwara makinya kwa igwa waigire nyumba kwina urugari ukaruta igoti ukarelax urugari urario ni Biblia ni urugari wa gikeno tondu kwina urumwe na kwina guthi hamwe no nyumba itari na urumwe ina heho ono uriri utari urumwe wa muthuri na mutumia tukithie nja hau hanini bado ina heho no andu mari hamwe kwina uruga na ru urugari ni wa kunyitana mugakomuno ati ni maina ndagwa ni nguinuka pastor kaigwa ndenda kuinuka taru kuri andu baroria gugutuka maithari athira koria kuratuka niki ni heho ria imuci ni gwikirwo heho ni mutumia gwikirwo ni muthuri riu ni araigua mathaa magithia kamaka muigai wa njiro aini ria kiuga ati rimwe mundu ni aigua ngari ithukire bara maikaikare bara tondu kuri arathiti kwe kwina heho no andu maiguanite mundu gwitwo maina kwina urugari ini ono kamisi mundu ri monari ona tu message ugaigua nenda kuinuka no kwa kwi bara I tell you ndu wako ino ono thia wakwiriria mucio kaigua ni hari kiundu gia cenjia in fact kuri andu ma enjoy aga life na gukunja wira-ini wa community kuri muci that's one problem njuru muno uikono wake nira kuri murarutira ukira gwaku menye maina ni guthii urathi nditiki wega ni kwi hatari nene ati we waigua kuinuka kamaka no ria waigua ni gwathio iro gakena that's problem ni urugari urario ni mwathani ni wa andu mari hamwe mena urugari maundu mao meka gutiri heho na heho ya mwiri ni njuru muno maina na tondu kwi handu hakinyaga pastor ringi ugakiona ndaigua gatega to message mundu ni aramisi mucii no handu hakinyaga ukaiguaga andu kau ni gathiraga niki gathiraga ni tondu wa riri icio ici turariria cigathi gatuika nyingi mukanogania o tene muri wanini tariu mundu ndagone kunogio ni mutumia wake lifetime yake maguko muri mukienjoy maisha ukamuria wiha ukinyite ha kuhana atia no ugikorwo wainuka ni icio na inegene nduri na undu cio wa gwika ati na thuri ni manoga na ihenya muthuri angithi wainuka school fees wainuka uheagwo maundu ni uthio kanoga no ikorwo ni uheagwo time wa relax ukayo uhoro na njira njega kwandika message kwa I miss you ona kwandika message njega na kumuria wiku ni undu wa bata muno kuri mundu utahandekera muthuri wa mutumia yake thimu kana message ona muthuri ni tondu wa maicio maria mekuo kwa andu no meherie maicio mau eri ni ega kuri umwe munyitane muherie interest ciothe maundu mau makoma magikorwo meno muno na andu magatwarana no mature nginya mena meka 50 makendekana muno okay na no mutigane orotene kuringana na maicio ona meke etakinyite ona 10 neiganite mukomwisa ona kukira andu makomaga uriri wa mundu na miaka 10 kihiko na muthuri akoma muriri wake na mutumia macira ta mauri tuciga pastor mundu aingira bedroom yake agakoma ni mare manirwo mageririe kuingira na gukirema no thina
matiagire na agreement makihikania na matia arabu akuri andu mahikaga moy kihiko ni matuini matikona thina ri akuona uguo wi mukawa itawe airitu maikara mukaini aikara igite ciana uguo agia na matake huro uguo aingira nyumba ukona mundu ngirari agigagia matanja ukona hai agotwe ndahikitie riu akondu expected maundu ta mau ati utimu unda na kihariro kana ona ndana mwikire wa nguo uguo ari oro uguo no ria mwace mari mukawa-ini mwikire mukiditana araru makindu akiguria na tissue ari ona gutheka aratheka na kamubango wakinya kuro riu aratheka ro uguo ta nyambo ya githaka ukona ngani ndehingicire but the fact remain minor whether ni wehingicire kana ndwehingicire you have to persist on tona Biblia yuga gutire divorce until death either ni wehingicire kana ndwehingicire no riu andu ingi mahikaga muiritu ahikaga oya ati maina ni muraika maina ndarakaraga maina ingi mitigana no wane agakora kuri ndio itigana akirwa andika hau igana ni yaki urenda gwikate nario urenda gwikate na nigana na hindi wa mutagia ngiri yako ne expectation iyo ikoro ni o expect ukore tiguo andu ingi ni manoga na ihenya makehera no ni wega kumenya ati ndurahikio ni muraika na gutiri muthuri mukarange na gutiri mutumia mukarange othe ni andu na ni macenjagia ni marakaraga na no marue na no marumane o kihiko-ini gutire mundu mukarange gutire nduri ana andu aria maikaraga wega ti gukarango makoma maikarange no kuri undu me kuri othogora mathie magathi thogora na makamenyana ukamenya undendago na undendago taru kuri muthuri utendaga ndeto nyingi wamumenya tu gutiro kimwe ndeto nyingi kuri mutumia nake wendete kwaria na ukamenya mutumia yako uingira nyumba umenye no kwaria tiga kurakara persist on kinya ndethi ndeto ile thira ni toro ni kuri mutumia ungigira akwe ndeto cia broti cia kuria moima arenda nake arenda umuhe details mwatire na pastor thacigano na wakorwo ni mwathi ha mwanyu acio umuhe riu wakorwo ni hau aingirire itikira kuheana ndeto icio murikie thabari tondu wacirega no mukuma no ni ku persist ikumi na kere u ikumi ikumi rugari ikumi na okay ikumi na igire ninge mundu angiukirirwo ni mundu umwe no aremwo ni kumwetiria no marieri ndange mahota muhindo wo no igure auga mundu angiukirirwo ni mundu wiki no aremwo ni kumuhota no andu marieri no mahote kumuhota icio ni bara iria ciumagira micii from nowhere na mainareke ngure thini wa kihiko ni undu muritu muno tondu no uhikie mundu uri mwego gutogora ndugamite within 3 days o discover na cancer iyo itagwo bara bara iyo no nginya muteithani na kurwa bara iyo kinya ndeka muico uhikie muiritu muikare miaka 3 nda mutari ciana iyo ni bara yoka mucii you have to pass no nginya hurane na bara iyo kinya ndeka muico tondu yauga atiri mundu mwangikorerwo ni bara ni thu no ahote wiki ndangihota kumihura no mari no mahote kumihura muthuri ukamwira atiri ni ona kondu tuthina ciana ni no ngwende muthuri ucio athia miaka ingi 50 mbere no giko kimura we ni thina iyo na kwanyona ngakio nderi tu itana ku muthuri ucio athia na mbere na kuhinyiririka undu uria wothe woimira thini wa kihiko maina you have to take it as a partner ono ko ni cira woka wa igoti-ini murugame tondu Bible yauga ati eri mangikorwo ni thu manyitane wega ni mekuhota thu iyo maina ona korwo irusi no maingire mutumia waku na we rugame nake ni mekweherera no inirusi mangeja kuhura mutumia waku your parent na wambie kumuhura mutumia ucio ni athira riu nikio Biblia yauga ati bara ni no ciuke na thu ciuke no mungenyita ni mugucihura gutiri bara ere magandu ere maiguaine either ni gukuyoka yoka naku koguo oko ni bara yoka mungethanire nayo mwi kindu kimwe mwambe muiguithanie muge haha turarua twi kindu kimwe good ino ni bara yoka u ni murimo woka mucii u ni cira na uyu ni mami oja na ni areho gwakwa uyu ni mamu wanyu ni oja ni areho gwakwa ino no bara tondu na mutumia ta uyu ni rusuma agioka gwakwa ino ni bara riu ni witikira munyitane mutwarane mamu waku akura mutumia wakada ndugira wega atinda ugetikira sawa no ni gutwarana nigetha bara icio kamahota kuona cio wega ni mukuhota guthora thabari no ungiko bara yoka maina ya runi ni ya muthuri bara ya twagurire broti irakorwo igwa kanju ni irahurire iyo ni yaku bara icio muti no bara ciothe mungenyitana ona mukorwo mwicero inyueri you have to pass no mugupasu tondu mwi kindu kimwe na nicio Biblia yauga bara ciothe cioka munyitane na okay ni kumenya pastor kuri mundu tuthie horo wigi macira
no kuri nene muthuri wakoro kana ni mutumia ino kuri family mundu atagirwa na partner wake you know to me okay diakigorwa na mundu wakuge ringi ndakoyete no ni kuri mundu tagigerereria ginya kurugama na mutumia wake kana muthuri wake akoma ni bara icio kuri urarutire ri utware twaroro kuure tondu ni tutiari nawe we niwe kuri wasiruti riu wakinya hau ri ucio muthuri no takuwa muhe miaka 3 akwe kaburi tondu maina muthuri angihurwo na nja na ahurwo gwake ni gukua kuaga mutumia angihurwo na kuja na ahurwo gwake ni gukua kuaga muthuri umwe ndikuga ni wako tondu andu mahota kumenya ni wakuri akorirwo kundu kwa mutumia akomete thinacira kiroko akirugira ndici anyitite nguo ciake na karata na moko uguo ciothe agithie henya andu makiuga huyo na nigiciagi athire mutumia yake muonire arehetwo atari nguo ya muhingire nyumba akimuhitha na akimura akomera rungu riri kimuhitha na mutumia akimura ndanda stadi no nutwo kwene no urio wakwa ni tukworia tutige muthuri ucio athire kanitha akionoka tikurero turika mutumia arorire akiona haha undu uria jauri gwika ni gwitikira na kunyita muthuri wakwa tondu wa mbere andu aitwa maenda kumuraga wakere ni nguruci muthuri uyu wa gatatu ri ni agathi kwa ngoma undu uria mwega ni kumunyita na kumwari na kumwenda muthuri ucio reke ngwire ni mutumia akore muhando bara icio ciothe na itura rirarwa nawe wakinya wae kwina thayo mutumia akamatiga koma kandu mekuga ati ikara akaria na akanywa muthuri ucio ni ahonokire ni pastor aigurie kanitha na kuria ngarua tondu bara ria yokire mutumia ndonire kunina muthuri onire kumunyita mundu no eke mahitia maina ona no mistake kaundu ungikorwo kuri urainuka gutire na thayo na nikuo bara ya kanitha no wathira na nikio kiratuma andu aingi mai commit suicide tondu mutumia eko undu ahurwo ni bururi na ahurwo ni gwake maina ndo othe ona magika politics marugama ni tondu ona ahurwo gukwirwo we unaitwo ubwa we nini agetwo maritwo maingi ainuka mutumia akamura ni ndiwe wiu ni ndiwe muthurua na tigana cio maranengerwo kinya mucie iga igoti thina urigano ni kuja uingire mucie muthuru ucio akauma rucio ari na hinya akiuga ata wakuja tutakuja tena no ungitengerio uingire nyumba na kuo nyumba utengerio no wathira you know pastor na tugitukanagia kuri haha ugire ungikorwo maybe gwaku gutire dramisi kuinuka uramisi ngari ethuke uikaikare agi hena agi mai turumba tutu tungi twa mwetho no uyu ungi ngwicia ni Demathio uigite atiriri ungitondu gwake gutire thayo ri aiguaga harume magithi reke ngurire tondu renda gutigwe wiki nenda kumuikaria kou no ni kuri ndu maigua me comfortable korwo ni mutumia ni iguaga free na andu anaja gukira murume na ni kuri athuri nao maiguaga me free na tuire tugukunja na atumia na anake na ki uguo gukira kwimuka good maina reke ngwire undu mona muthikiria tuthikiririe ungigua ni wandia kwenda na nja muno gukira gwaku umenye ni wandia guthira tondu wathirwo kindu kia mbere umisage gwaku ndogo ni kumisi murata ndogo ni kumisi gwaku na riu nikionaga kinya irabu na itikirabu cia hinguro ndu wa kindu kingi maina ni athuri ta ithwe mundu ahurirwo mucie ukahurwo mucie ukona kaborare na itikirabu aino ukaino ki ucenjie nguo uthie wira nikio gitumaga kinya andu makoro koinage for example tumagweteri atumia metagwo mara kana mpango wa kadori mathomete kinya psychology ni ndathi ndamugeithio uguo kiugo kiria ngumwira kia mbere nikio ndi nakio ndamwira ni ndigikara kundu gutari thayo riu mutumia ucio ukuhe thayo no na thayo au kwe thayo akone ukuria na giciko ukuria na giciko ndugacoka kuria ringi wamwira ni ndingiakuheithio ni mundu njoke tuikare nake riu cio ni iria gukuhe mahotaga kunyita andu tondu wa ni mathomeire kaundu ko makanya mundu arehwo niki riu ko gutire thawa kuheaga thayo uguo mucie maina korwo no ugerie guthondekwo na korwo no kuhoteke muno maina wona mwahitani mucie mukageria sort out nigetha ndukage na karumu ga guthi kuona mundu ungi mwega kana mundu ungi kwariria wega na nikiona akinya guku mawireta guku akona secretary guku aragucafu wega akuria cai wega kuria mucio ikagirio cai ni gutuika attract ona imuhonoku na mundu ndahonoka mwiri biu uguo oni gutuika attract na mundu ucio akuria cai na akurie ukunywa cai tau ndoka ndorio ngunywa coffee kana ngunywa cai na akiuga cai mwitu ucio ajeriria wega kwa gwitu ni cai ndikeirio ri ni ukwambia kurikana mutumia tondu akwariri wega so ragweji nayo ya micii ni tuma mundu akomisi mucii tondu mutumia atumura kanua kana muthuri tumakanu au hana ng'ombe wewe mukigu andi ndakurutire ku akora kundu gugi maino wakumio andu marakwandike message maina wiho wi sawa mwana cio njega no mutumia waku ona ndari akwira ona muthenya umwe ni ona nderoragira ni kuigwa igwa andu makiuga ati ona maina uma cio-ini ati smart you na smart no rukuria ndugu kumara kwa you are smart you are good he mutumia wageni muno atumia ndekite oro uguo jikiraga ni akiria pasta ona kono witikire twana na kilomita 2 tuono na ihuru bica nawe no mutumia ringi ndakwira uguo riu
tumistiki tu tutuma mundu umeja reke nyitero hanini twambe twikirie na nitugucoka na tugucoka hau twikiria no tugucoka thiini wa Biblia iguru rigi taru andu actually kwina incidences kana maundu makoretwo magithii na mbere ugakora ringi maina ni mahitania na mutumia wake kana ugakora ng'ania ni mahitania na mutumia wake no ugakora matingihota gusolve mariari no wiyo na thina ahuragira murata akamwira uria maundu maikarite thina wake takiu nikiriko no menye na ukona ke mundu ucio ariria mundu ucio ri meciria make ni marikagira na ndangika uru tugikiria tugicokereria ndugavacie mitambo twambe tuikiria hanini ngogana bia kwetukira *283# *283# katakata ka ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra imwe na nigetha ngĩũka njuke na bia ta ngiri nginya 500 *283# katakata ka ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra imwe na nigetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca nginya ngiri 500 ndũgavacie mitambo ni tũracoka. Kameme TV. People Daily Kenya by Trans app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nego wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka Murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu, hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kopokoponi check. Hatiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani. Nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini. Akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV
muthegi wa ruriri. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na tuthiite wega muno makiria ndirehoka ni watwamukira oro wega ndona thini wa Facebook andu aingi muno makiria marathie na mbere na gugitwariria na gututumira ndumiriri ciao gacokia gatho muno makiria ngwirire ya mundu mwe githiagirwo gutuka twi hamwe ngakena ni tondu eri niga gukira umwe mundu wetwa Ibrahim Dongo uranjira wikore mwena United States of Kenale Kenale ino ya rugongo kiambu atige na thina okay mundu wetwa Abidamaris uraiga wi mitambo-ini mundu wetwa wikore mwena wa Mai Mahio Sarafina Wajiko watching you my pastor from Kirinyaga Kutus thank you muno makiria na okay ugaithie kanitha wa KG mundu wetwa Nyuthe Guoko kuma Kayore Central mundu wetwa Jane wa Githurai wikore Githurai kia 45 ukajira gugaithirie Madam CEO Jacinta Kemuma thank you muno makiria andu aingi muno makiria testere niko ndani kabisa mire Hector na kuona tena pale mundu wetwa Bethi Shabiki Cobra Cabra thank you andu aingi muno makiria kaya mbere ngara besa nitha twinikirie direct ni tondu nguraga ni gutita muno na nikio nginya comment ciaku ni reciteaga muno *283# gatagata ga 70 na ngiri imwe muhotani wikire kariri mwitwa atia naitwa namna gani huyo Sofia Wairimu namba yake aligitie na 718 Wairimu Sofia Wairimu ni urajigwa okay Wairimu ni ora tutiramunyita na thimu ne kunyitikanite no ne acoka thimu yake ni age thina koguo tuti kwamba ni tondu wa mahinda makwa no tumwethe na no tuhe ucio witu wa muthia tondu ni twatigia muhotani umwe pastor reke tobe tumurike de tondu ndamya mathaa makwa ni maninde umatigara twari horoiye mundu kana mundu tondu ugire eri matuika kindu kimwe no andu aya ni makinyaga handu ugire tiri mundu uyu uri ari yagari ariaga nginya ngona ni muraika ona ndatanukaga muno ndagambagia chika riu ugakora riu maundu magacenjia twakinya haria muci na riu gakora mundu nda gwita ng'ombe ni arakara hiukirwa gwita ng'ombe mutumia ndakira igwo guo akarigwo muthuri wako akajita ng'ombe kwacana ni muhonoku ajita ya mana ugakora muci ucio ni waritwa no marieri ni maremwo kwaririria o mundu ina mang'uri make no mainara karari he mundu uri ahuragira thimu heka iritu kamucokagia na mucie kakamwira ndiraigwa maundu titamega na ni ndakariria ngaigwa ni ndahorera na stress magathira okorwo ni mutumia nake otaguo mundu uri aragia nake no turi ithueri ni twaremirwo ni gusolve maundu maitu wow that's great riu ri maundu mau maina ni makoragwo ku micii na gukorwo ni mwakinya handu ni ta murare manu murageria kuingirana gukaremwo na o mundu ni ari mundu ringi ahuragira thimu itha wa kanitha itha friend itha family na akaigua ta aragucokera mucii andu acio ni ega na ni abatari ya kwaritwa tondu ungigithi ninge muno ni gwikommit kana urage mundu tondu warakara no the fact remain ni ati two are better than one na andu mundu makwinyina no mwatuika kindu kimwe korwo maina no kuhoteke muno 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 korwo Ngai no ahoyo kuhoteke muno andu magacufu maundu mao Mario eri mare mano makaria kinya makaiguana tondu ria wonaga andu makinya handu mare mano maina uyu wageta aciari yake na andu maigano wageta aciari yake na andu maigano andu acio moka bathikiria kesi yanyu ni mamenyaga we niwe wina wana na maumaga hau makauga mundu witu maina hau mundu witu ni ng'ombe ucio niwe wina wana aya na wayitu makauga mundu witu hau mutumia hau tutira mutumia ni ari ni athukire muno macoka makaria kumuiguitha no ni mamenyaga arafu mwacoka mukaruta na nguo muno maundu mangi matayo makumenyeka korwo no kuhoteke maina niki andu magacufu horo muri inyueri nako ni kwenda mundu wa kando wa kwaragiria ri etha mundu machua na muno mundu tari warika riaku tondu thini wa kihiko ndungitaro ni mundu warika riaku taro ni ndina miaka 53 kihiko yake githuka ndigithwetha mundu wa 50 ni gwetha mundu wina miaka 60 wina experience ya maundu mo nigetha ndare no riu andu mahitagia tondu wona kwarito wathi gwetha mundu warika riaku taro ni thie gwetha mucai ina ni warika riaku riu nona riu agukwira ati we ndu mutiga we guikarirwo muno mundu ndakuringwo nona kana mundu ndakwamba kuhera wiki imwe nona nona tondu ni warika riaku na my excitement no mundu uhegereira urakwira ati riu maina we ukinya hau abo horere nitukumenya
maina aigua utwara kahora na gakwa na ageta mutumia muthuri no ungikorwo we mundu urakwa advice ni mundu wa rika riaku no ginya kihiko githuke kihiko ndukana no mundu wa rika riaku ari maundu no gwakinya ni gwathuka look for an older person nigetha ku guide the other thing kuri andu angi nao maina they said so much na andu ao atikinya kuongerera mwana maina no ginya urie mamu wani no minya pastor na kuri mundu matangi ura broti atorite mamu wao good nigetha mwire kana hau ri idea ukana ni njega na hau marenda kugura broti kana ni hega ndati tathikiriria maina andu maragia na mutumia wake metha-ini makorwo tukwenda kugura ngari muthuri ukaigua gwatiriri ta hende kaigire njoe thimu iha akaumaje akoria mami Jeni aje tugure ngari we urona ngari na mugunda kana ki ugoka na idea ingi cia mugunda no mukwangirite ngari waruta idea icio kwi mamu wanyu na ni kuri arume mari na tukwenda tumakani ha muthikiriria arume aria macaidaga na nyina muno Free no ginya consult nyina either ni ki mutumia arakara mutumia agia na nda mwenda kuongerera mwana no ginya urie nyina tuongerere mwana kana tondu tutige ungituka ku consult mamu wanyu wi muthuri we ni wora ni wagiru umenye ni waumire gwanyu na mutumia amenye unyu mu consult na mwaragia na muhoya idea na kwina maundu maikinya mafezu muhote gusachi maundu mukomwe nai no undu wa gucoka kuri andu anyu kuri andu angi no macaida na sister ciake ati we maina na nditwenda gukuhuthira tondu we twi nawe guku ati sister ciaku cia wondu no nginya uthikiririe haya mutumia nake no akori ngi brother ciake itaugite undu gutingikwo undu ucio no tuma muciugie na bara tondu uria mwangiri kuri mundu uthikohoya idea ki korwo muthikiriria no wende wega muci waku rugame tuyagie ihoro muri inyueri na mugacoti muri inyueri mwahitania ri inyueri mutumia murahitanirie ariai muhura ni mwinyumba muhura kinya muiguane maina gwita muciari ni ndi na kihiko miaka 3 edikidu ni ndi ndeta my parent mari kana mundu waria ni twahitania mutumia akweta nyina ari cia Irene tuhurane tuiguane tondu mundu wa gatatu auga kurehio ndeto itari njega na andu matige kugia na tusaidi na andu mekando akuhoya device na akwaragiria tondu me kurehe thina kihiko-ini na we ni haria muri na weakness yaku we ni mutumia aku arakara ni oraga ikombe no ndoi amuonaga kanitha-ini ikarite gutari muika no kuri hindi ya ikombe akahurithia wageria kumera makawa pana we maina nduramenya ururauga nona ihi muthuri wako kuri hindi ikagia kinya nyundo guku na ni atongoragia ibada matingi understand so okorwo ni gwathuka ngai mucoti ako mutikuhota gucoti look for another person uria tumutaiganaine aguteithia kana pastor kana spiritual father aguteithia pastor turomere tikota guthie na mbere no ni kuredo maragerera maundu maingi muno makiria thiini wa ihiko ciao agiona ni hindi maraingirie mena mieri 5 agimena mwaka 2 agene 10 agene kibao no gakora kuria kwina issues nyingi muno makiria na ni mararigwo kihonia kingionekana twambe tutiri hau ni tugathi na mbere hindi ingi no thaici ungimera atia andu aria mari kihiko-ini na kina thina undu wa mbere ni guikara ngai-ini na kuhoya ngai na gucoka kwetha andu mangikwariria andu matari na miaka yaku na ona mwari manona andu acio matari mwari muno gukwariria ni wega ningi gucoka kuri aciari aria aciariega no ndugikorwo baba wanyu ni murefia nyu wa bangi na no rakwa advice ra muci pastor waku ndaiko ni mukora tondu kuri pastor mikora ni marakwa advice ugerie kwetha mundu very unique na mundu in experience na mundu mukuru kuri we na mundu ragere akoni ciana ciarehe thina tiga gwetha mundu tari mwana etha mundu ina ciana irikiti ithomete agukwira mwana wako agereire haha uguo na nigetha kiko gyaku yagire na nigetha maundu magire na gokorwo no kuhoteke muno inyueri mwaranirie tondu eri nega kuri umwe na nigetha ngai amutethi na rugame hamwe na inyu thank you muno makiria pastor na uga kanitha muci wokire mbere muci wokire mbere ya kanitha andu matige kuhe kanitha gitio muno kuri muci tononaga andu maguragira pastor thuti ya 10,000 na muthuru wake athia kanitha na uraga ni njiraga andu kanitha gaitu ndukangure kiratu kia 1,000 na muthuru waku ekira furuta abogurire muthuri to ni ngituika muthuru waku ni ndi spiritual father na tathikiria maina kanitha no ucenjie uke kwa pastor maina na no uke kwa pastor Kamau no ndugicenjia muthuri atumia matige kugura ahunjia thuti athuri o maikire kugura kanitha-ini ako ni kugura muhunjia thuti abogure muthuru waku na nigetha urathimo amen. Thank you pastor ate mukona no sisi akani muhoyaga muno ndugituhoera nigetha twirikirie no nyabe hana namba cia thimu kana mahena namba cia thimu no ria tungikuona muthikiria kwa ndake na mundu acokia ngatho na ndauga ngai akurathima njitagwo pastor Mwangi hunjagia kanitha wa Kenya Assemblies of God kuria ciiko na kundu gitagwo SK-ini tuhunjagia injiri aratako mekuda mageithia muno undu wa kere ni ati ni ngai ni ahete horo wa kwariria family maina na gutiri family ndanariria ikarega gucokanu andu mena miaka 20 miaka 10 matiganite magacokanu andu aria makona mathina mauri hota kwari nao ni ndi na ifuku nyandikite ha maina ritagwo you are responsibility in the family niragi horo wa family responsibility ya mundu rume nituri ciaria hindi ingi ngai amurathime muno ngai amwike wega ni ngwenda kuga namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ni 720 66 48 56 njokere ringi maina
0720 66 48 56 ungeja nayo ni ukunyitia na Ngai ni ukurathima. Amen. Tuhoya Mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa hinda ni watuhe nigetha tukorwo thiini wa Kameme TV twari horo wa family. Ngai witu atwira ati family yambiriirie mbere ya kanitha na andu Mwathani mahuthitie family na magathondeka kanitha niyo ya bata gukira family. Ni twi family kanitha ni kinyagia andu matwini na kamahe mugate wa kiroho no naguo mucii kungithuka Mwathani gutine thayo thiini wa kanitha. Ndirenda kuhora mundu wothe wina thina thiini wa family mena mbara matiraiguana Mwathani witu tondu roho wa Ngai ni aragiria andu umaririe na aria mekurimo ni kwaririo Mwathani mahote gwetha andu mekumarĩria nigetha mahote kunyita njira na rugama na family rugama na atumia na athuri rugama na ciana Mwathani maundu ma marathikinya kwa mundu ni euraga kana ni uraga ciana na cina nyumba ni twamarega thiini wa ritwa ricio honia kihiko na honie family nigetha Ngai utuike Ngai mwega na Ngai murathimi thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya na gucokia ngatho. Amen. Thank you muno pastor. Thank you. Na no turekiona na mahinda mangi. Wow. Na kimeye gigi yukite tuko tuna kaidi tugeguto non sizi. Wow. Muthire gukanyitira ndekanyitireire. Asante sana. Thank you. Thank you muno makiri tumana pastor Mwangi thiini wa studio Shito na nukumakanitha wa KG kule muno wa Shiko. Na ne twakorwo tugetirithio wega iguru rigie maundu megie kanitha maundu megie family. Na toro family mbere ni family tucoke tuthie kanitha na tuthondeke muthuri tuthondeke mutumia tutanathie guthondeka ari angi kuria makanitha-ini na nigetha muci witu kanitha ko reflection ya maundu maikarite muci aya tukumba kugarurero hanini iragoti ya Kenya kemwe na nigetha runingi nao bura ni kiurire andu ni makururirio blockage sewage kundu guothe ndo waliguka ndatugania asa uguo niguo tuguingira kwaririria na mundu gwitwo Wanjuki no nguririkanie mbere yo ati ni gukurehera mbeca witukira njira huthu muno makiria